Uria wale mwandiki mukaru ministry-ini ya wathani wa matũũra Irungu Nyakera niambiriirie kambiini cia kuhungura matũũra gutangatha mito yake ya gwetha giturwa kia gavana kaunti ya Murang'a agithiũrũrũka wodi-ini ya Kariara gicigo kia umbunge gia Gatanga. Nyakera nietangathĩte ciĩranĩro ciake kenda kũrĩ mwingi wa Murang'a akĩmũria gũkamũcagũra githurano-inĩ gĩũkĩte. Gituracindana nayo ndaigua kinani wa marũa mũmũiguĩte na deputy president akiuga thurĩra mũndũ ũyũ tondũ nĩ athekaga wega. Nĩ tũrenda mũndũ ũratheka wega kana tũrenda mũndũ ũkũruta wĩra? Rekei twĩtĩkĩre gũtua matua marĩa magũtwaka ta kaunti ya Murang'a, andũ arĩa mena ngoro ya kũruta wĩra. Oho Nyakera akiuga kiria kaunti ya Murang'a irabatara ni gavana wina cioneki cia uthii wa nambere, akiuga athurwo ndegũtigithĩria mbara cia kũhũranĩra arĩmi nĩguo mateithĩke. Maũndũ megiĩ makorobia, maũndũ megiĩ kahũa, maũndũ megiĩ ngandamia, maũndũ megiĩ iria, maũndũ megiĩ macani, macio mothe tũmarĩrĩrie na tũmwĩrĩre nginya rĩrĩa mũgekĩra mbeca mũhuko. Thithino yanyu kwambĩrĩria kũmbĩrĩra. Mugithi wa Nyakera ũratwĩkanirie matũũra ta Magatunyo, Kerwara, Ndakaine na Mukarara kuria mwingi ũraumĩrire kũmũthikĩrĩria.